Ndũmĩrĩri ya Baba Mũtheru Francis Mũthe wa ira ĩgĩtĩkĩria mabatĩre ya kanitha ũyũ ũrĩa nĩguo mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ kũrathimaga ihiko cia hũra ũmwe nĩ ũndũ warahũrĩte ndereti nditũ ũndũ ũyũ ũkĩoneka kũreganwo naguo na njĩra nene makĩria nĩ Akenya. Aingĩ a Kenya arĩa marĩrĩirie ndeto ĩno makang'ũrĩkio nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩraheanirwo mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican, makiuga nĩ ndũmĩrĩri ya kwĩhĩtithia na gũcambicũra wĩtĩkio wa Gĩkristiano. Niĩ Pope gwakiuga ũguo nĩko makandĩramaka ngarigwo kaĩ mũndũ ũcio he kĩndũ no abatie rũka he kĩndũ arakundĩte, tondũ kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme kwa mũndũrũme ona Gĩkũyũ-inĩ mũndũrũme wothe mũgerere mũkũnga mbura na thutha nĩ mũndũ mũrume. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire bũrũri wa Sodom na Gomora ũninwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, koguo tũtigetĩkĩre Ngai atũitĩrĩrie marakara make. Mungu aliumba mwanamke akaumba mwanaume, hakuumba mwanaume na mwanaume. Sasa hii Pope anasema huko Italy kwao huko inaonekana Waitaliano wenyewe huko ndio naoana, ndio maana Akenya aingĩ moigĩte itua rĩrĩ nĩ mũgarũ na maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩrĩa kĩgirĩtie ndũgũ na ihiko cia hũra ũmwe, ũguo makĩaga kũiguithĩka bata wa kanitha kũrorio mũgarũ na maandĩko. Kanitha wa Katholiki ndirona ndũranyita mbaru maũndũ macio mũno, no ũngĩkorwo nĩ ũkũnyita rĩ no ũkĩmeherera mũndũ ũkũhota wa mũhĩrĩga ũcio rĩ tũmũtige kũu arĩa twarĩa kũu tũke tũgĩgĩthi mwena ũngĩ. Koguo gũtirĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ mũthuri nĩ akauma kwao oke anyitane na mũthuri ũrĩa ũngĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ona kũrĩ ũguo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican, mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma Gĩgatoreki Cardinal Victor Manuel Fernandez nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ ndũmĩrĩri ya Baba Mũtheru ti ya gwĩtĩkĩria ihiko cia hũra ũmwe, ĩndĩ no ya gwĩtĩkĩria ũheani wa kĩrathimo kũrĩ andũ othe. Pope ajitokeze katika vifaa vya habari aombe msamaha, manake hata yeye mwenyewe kama anasoma vitabu vya dini hakuna mahali ambapo imeandikwa ama imeidhinishwa mwanaume na mwanamume wafanye ndoa ya jinsia moja. Kama Pope mwenyewe anazungumza mambo ya kishoka kama hii, inafaa huyu Pope mwenyewe anafaa atafute fada huko aoane na fada huko. Hali yetu ya kitamaduni culture hiyo ni kitu ambayo haiwezekani sana. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkauga gĩikaro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa atungatĩri na arĩa mohĩgĩrĩire harĩ mathomo ma ndini nĩ marĩkĩtie gũikara thĩ na gũthũrima ũndũ ũyũ na njĩra ciothe na mũthia wĩiguithanio ũgetĩkanĩrio na ũkahĩtũkio nĩ Baba Mũtheru gũkũ mĩario makĩria ĩgĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkongerera na kuga kĩũria kĩnene gũtaũra kĩrathimo nĩ kĩ na kĩagĩrĩire kũheo. Nĩ tũiguithĩkĩtie atĩ kĩrathimo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kwandandũrwo harĩ ũtaũri na harĩ arĩa magĩrĩire nĩ kũheo, na ũguo tũgetĩkĩria ũheani wa irathimo kũrĩ andũ othe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkarĩkĩrĩria na kuga atĩ itua rĩrĩ ti kuga kanitha nĩ wĩtĩkĩrĩtie ihiko cia andũ a hũra ũmwe, naguo gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩhũthĩra litania ya kanitha gũtabarĩra ihiko ta ici, na atĩ kanitha no ũrũmĩtie mũrũgamo waguo harĩ ũramati wa kĩndũire wa bamĩrĩ. Ndereti ya kũiyũkia andũ a hũra ũmwe ti hĩndĩ ya mbĩrĩria, kuona mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ kanitha wa Church of England ũrĩa ũciarĩte kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wetĩkĩririe mohiki ma andũ a hũra ũmwe. Ona kũrĩ ũguo kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wakararanirie na Church of England kũrĩa wareganire na itua rĩrĩ ũkĩrĩgweta itua rĩtakinyanĩire harĩ maandĩko. I want to urge that our society stand up to say no to things that are not Christian practice. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.